Yo, there's a boy. Uncle has put me on block list. Mukariga na gudisia da chini ya maji. Hey, but this one is personal. Energy kile block list. Morani yake. Asai. Adomire kanyamu. Korea kogwa ebuna ni donete. Ulia the father ile. Tetuache ukabila na chuki. Tore toke. Ukabila na chuki. Kinyararano he kiondo kia utheretwo ni muthuri uria wakureisa weri. No kiu. Kiburi. Na ukabila. Yes. Akindumira ngirigwo andumira ni kainde mweci mwe. Itia tongoria merirwo. Ere tongoria meragwo. Itia tongoria merirwo. Kama vile makamu wa rais amesema viongozi wache kiburi na ukabila. Ndio hiyo sasa. Ndathikagiriri na riri ni tondu ndi mukatoliki ni ndafuataga mitha na riri riakwa ngeigua maya nkore agejikiria mitha ndiagithira ithu tungiumira ni tuigira haria rejuice. Yes. tugathaka na ciana Of course. na tukarorora kugikara ni ndu wa gugithondeka mwiri kanini akikora karwimbo karia ke hakiri kakorwo tugakeina ni iregi tutiriuka ino uta agiuka ngimuigira uppercut no ndagitengera muno ngiona ndaraigania kufuatana nake geikia more below the belt. Below the belt, yes. Below the belt, between the nipples, ngong, kang, kemo, hosabe. Ai, githikora kana thoma. Ngiona timu ya mufire rekirete profile picture ndireo. Ngemenya bus, ucio ni tuma screenshot gwiciyo. Athira. No riri. Ndagitari agiuka tonu wa mutu. Tondu muga ni ngurukaga ri. Ni ndi muteti. Acha. Ni ndiratemerwo niki kana ni ndu wa nyimbo ici cirarumuka kana ndu rokite top 20 arona torio muteti aita eragiukire iyo na ndumire Saturday yona no kujikia kire uguo ucogotha nene gikora he mithenya njukira ngaigua ni ndirenda mbara itige kuri ni njoka ngai ni njui no njarie hau ngiwa cio ndanginuma ni yanko wa kuraihu ena chocho na tumia shosho itu baba wa mutha sister yake Ruba no wale tumia wa ndagethera muno no taranyita na cokera sister ya guka Kiruba sister guka Kiruba niwe wale mutumia wa ithe wa mutha is close yo ne gesira rutoke gakinya roja then sister ya shosho na geikia family yambie kwithagalaga tugwitwo kuna zira awanya mwakinya mukero ta JJ tukero atia muciari ndaciarithagio muciari ni mutha ndakehera ria ikiria mugukite kuria na andu macoka makarute wira na waciari ri matigaye gucogotha ciana no ndakehera matathomaga Bible verse hau andu yugaga aciari mutigacogothe ciana ni na inyu ciana ri athikagirai aciari anyu na inyu aciari tigai gucogotha ciana angorire ndi gwakwa toro mirigiti-ini ngirorera mitha akinjikia kanyamu ndona na maitho maya maku na ndire mukabira na ndire na kiburi akinjikia na ndakwandika ati undu arauga no kautu na wewe gicoka hau na gikuru poster nilileta guest mgani last week kuja hapa makolobosto block the brutik giwatereke arathakithagia mubira ko mayanko ego ndimwendete mayanko gikora gioko kiria kia whatsapp kijikite mena finished waguthoka broko ni ndahera nona kenia herene na ngurire soda no gwo guthiaga ciana na ni mukatoriko niwe hiya wakwa munene ma ona mutigatinde mugithigicagio kai munyone kwenda roja tondu mutha ni karaga kanuma tiria mbere karaga geciria ukirite ndingicokia uru ndi thirikari
gutire cabaci ngutwara gutire na gacai njogo the waka hare ikara kadehera maguta no muthiri mbode agire anako brokete very expensive perfume. Itago love and hate relationship. Na icio nicio njaga nona tugithoma horo wa neutralism na symbiosis turabundithirio nie ndanyandikaga notes riu hau niho wendo ukagira uikara mukihitanagia mukiendanaga gitai wa JJ niyo itagwo mutualism niguo gitai ndio raigua tukiaria horo wa mutualism baby top niguo tondu nie ndakuonire na maya tabotige imagine Mogi TV me guku kai station maharite we mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Maybe TV ngwiraga hane ho mucie wigue bimushike tumuro wa Kimani riu ni wa Kirumba canjamuka show ikura makireha gacai ni haragitaragiria akiuga muheshimiwa Moses Kuria ni agituikite wa kumubroka thimu-inĩ harĩa kana WhatsApp rĩu tũrakĩmenya wega kahinda kahĩtũku makoretwo na ndũgũ mũno o harĩa nginya Moses Kuria agĩũkaga studio na makarunga igĩrĩ na magagĩkenanĩra rĩu nĩ ndereti ĩrĩa akiugĩte nĩ ndamũhũnia ngoro mũno tondũ ti ũndũ arakĩrĩgagĩrĩra nĩ rĩrĩa wa Kirumba aragĩthiĩ mĩcemanio-inĩ agakĩka atĩ andũ akĩmahe hinya ina nyĩmbo ici cia kĩũndũire citũ ũndũ ũyũ ngwĩciria wakiumĩria Moses Kuria kidogo chini ya maji rĩrĩa wa Kirumba aragĩũkire na kuga ndereti ĩno andũ nĩ makĩrekereirie mawoni mao kumana na ndũmĩrĩri ĩno ya mũthoni wa Kirumba tona Tarava kauga atĩrĩrĩ I know how she felt nishawaibrokiwa nikitaipa agĩtheka mũno akiuga kĩrĩa gĩakĩmũhanĩkĩire Jasana kauga atĩrĩrĩ vita ya Masonko tuliachana nayo soon atarete chapo kwa studio tuliakirigita kurehe Chris kauga atĩrĩrĩ andika hapo baby top kukura bloka mwambie alitoka Dama mobile spares akarudi kwa hivyo hakuachwa kagapa ati ni ithenya gwikate ukihurio Justa akamwĩra atĩrĩrĩ mso any movement by force Ravish akauga atĩrĩrĩ msijifanye hamjaona viatu very nice Rina akauga atĩrĩrĩ I like the vibe with this lady now akauga atĩrĩrĩ I swear to God I never used to listen to any Kikuyu station but squeezy T-Master ina baby top ni must yuna wanu wako ni uriko comment na tuke wa share